Nimo makoretwo makayama muingi wa mwena uyu atwarithia nduthi na ngari magekaya kumana na guthuka gwacio na warimi magekaya kumana na guthuka kwa magetha mao. No riu mwihoko wa kwagirira kwa maundu ni wambitie kuriukio thutha wa barabara ino kwambiririo na kuria irimitwo nginyagia tauni-ini ya Ndogino. Aikari aya matarahitha gikeno kiao ni macokeirie ngatho thirikari na ningi ni matariirie utiganu wa uria kurahanaga na uria gutarie riu. Ni turagwithio tondu ni ino utenderu kwaura mbura ni turaremwo ni kuinuka ni uria kuri na kiria mikuri mingi no twende tuthondekerwo. Ni kwega muno tondu bara titori irari nduthi yakwa ni murakiona irari njeru riu ni akuritio ni bara ino no riu ni ngukimithondeka tungira thirikari ni wega. Tene kuma Ndogino guthie mairo 4 ni ungiroire nginya ithaa rimwe ni uria barabara irari thuku no riu haha uratumira nginya ndagika 10 na ugakinya o wega utari na mathina maingi. No tene uratubagio ugathie ugikinya kuri urathie urakinya ugituragwo nginya ni mwiri. Atwarithia ngari na nduthi makiuga mena mwihoko wira wao ni ukwarahuka na gwikora ona ni tuhotire ni tugwithirie customer ona ithuĩ enyewe kumira tugekora tutire na thayo thiini wa barabara ino. Saru andu marathie sawa ni nywe ona nduthi rathicwa ngari rathicwa uguo turacokeria government jojo na tukauga tukinyirio hau. Ona kurio uguo aikari aya maugite no mende mekirirura mibarabara ino kuona nikio kiraniro kiria gikoragwo na ateti a mwena uyu indi kuringana na mubunge wa guku Jeremiah Kionini ati muthia-ini wa mwaka uyu rami ni kwambiriria gwikirwo niguo kunina mitangiko miingi iria andu makoretwo makigerera. Riu uri ingihoya ri auguo marathi na mbere ri matwikire rami na hangire marami ri no mabe matwikire maramu tundu tuyona riria kuriura ri yahota gukako ikirehe thina. Turekira rami before December before Christmas tuko twikirite kilomita 10 mwena wa guthie mairo 10 Ndaragwa mairo 10 Chamata 5 kilometers and then we will again embark on this so that perhaps in the coming year we'll be laying the tarmac again. Kwagirithio gwa barabara ino gutanyite gukorwo gikirehe uthio mwero kuri matura ma mwena uyu handu-ini ya Kameme TV kuma barabara-ini ya kuma Ndogino guthie mwena wa mairo 4 thiini wa kaunti ya Nyandarua. Ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.